ni thutha wa kuhurirwo thimu ni arata ake Steven Mutesia Matheka, Morris Mwendwa Kilonzo na Steven Butia Lairuka. Anake ucimira haha kindu thaa 7 agitwo ni arata ake aria itoye ni agithie ni ahuragirwo thimu ni mutumia akiaririo thaa 2 akiuga ni aroka mutumia akiona ndaroka akimuhurira thimu thaa 4 amuhurira thimu ni aiguire kwina inegene matiguithanagia aiga ona ni ka message ya mutumire akimwira ni aroka agicoka kumuhurira thimu uri igithie muteja. Muthenya uria warumirire ugikiana ugituka matari maracoka ugi na ugi kiumia gigithira mweri na riu mieri 3 nithirite mwaina arata ake matari maroneka. Mwanaka wakwa ndari nguranio na mundu ni mwanake muhoreri ndioru wake na ari arata otacio matindaga nao acio mamwitire uria itakiuiri mathire ku to matikire moneka. Kuma hau ithe wa Mwai ari na kigiriko kiingi. Kuma hau ithe wa Mwai ari na kigiriko kiingi aratutariria atoire thabari itarathira ceceni-ini cia borithi na thibitari-ini gwetha murio na ciothe itikoretwo na umithio. Nyina ni arwarire onake ndahotaga kuria tau nona ndangehota guikara haha ni athire ni arwarire mutumia ni arwarire onake ucio uma nona ndangehota guikara haha ni maratigira uhoro tondu ni maramenya matingehota kwari uguo ndiraria. Ngari ino muthemba wa Nissan March niyo irerikana Mwaina arata ake mahuthirire na yacokire kuonekana itetwo mwena wa Thome kaunti-ini ya Nairobi, no Mwaina aruna ake matekumenyekana na kuria mari nake mwene ngari ino akiuga hatire umwe wa anake aya akomborithitie ngari ino na uria akomborithitie ngari ni Paul wa Weru Miano na onake ni andikithitie ndumiriri kuri borithi. Na nikiacha vijana mahali wako mimi siwezi jua hata siwajui. Mimi ni gari nilipeana kwa mtu mwingine tofauti ambapo sio wala alipotea na gari. Sasa ule anaweza jua vijana ni ule nilipea gari labda akapeana. Ndiye anaweza sema na kina nani. Na ule moyo nani. Kwa vile tunaona mpaka sasa hivi. MCA wa Lari Kirenga Joseph Karisho ni arathingata ruhonge rwa uthuthuria rwike mituki gwethana na anake aya na munene wa ruhonge rwa uthuthuria mwena wa Kasarani Vincent Kipkorir ahithuritie ati uthuthuria no urathie na mbere. Torire waigwa mwana waku oka oyo hau njari kindu kia mbere wita muciari ureyuria atiri agirirwo no na athire ku na agacoka ri koguo gutire wira ukahota kuruta wi muciari ona andu a family gutire wira magakorwo makiruta meterire mwana kio ciriri agacoka matiramenya ka kuria athire aturaga muoyo ka ndari muoyo no ni turahoya thirikari itikire guteithiriria family iyo ni tondu matire na hinya. O muthenya wakia family ya Mwai iruthagiriria kihingo-ini iri na mwihoko wa ati ni akahunduka na mucii. Ngiribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Muigana. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Regional Nyuki Phase 4 ino ni Project Prime irigicĩirio ni Estate Tamount Kenya Wildlife Estate